kuria. Yes. Na gutanuka. Ni gutanuka na kuria. Ndehota kuria utari na magego. Koguo Ngai akiumba magego ri ni njugaga Ngai akiumba magego ni arorire muno tondu imagine Ngai akumbire magego 32. Yes. No igego akirihe partner. No igego riri function yake. Aha. Imagine hatire igego tari ungirora magego ma mbere ni magutinia ma mitheko ma kuria o igego riri function yake. No igego riri partner wake. Koguo gutire igego ritari bata thini wa kanua gaku. Koguo oguo magitu 32 o igego ria thina ri iguru ni mundu na muruna wake. O mundu na muruna wake. Aha. Na ringo icide tuko tukiaririria tugakirora atiriri riria wagumirwo ni mirimu ino ri andu ni mekoraga ringi ni makora ni maruta magego undu to cio ri ni atia guthiaga na mbere. No riu o atia kwaria uhoro wa kanua twaragia uhoro wa magego. Aha. Tukaria uhoro wa kini. Aha, nikio gum, nikio gitune na tukaria uhoro wa rurimi. Aha. Icio ni icio indo ithatu kana component ithatu iria cikoragwo cikiuga uhoro wa kanua. Thiini wa kanua. Niguo. No riu umuthi tukwariria uhoro wa magego na mirimo ya magego. Niguo. Na itukiri uhoro wa mitoru tigwiciria ni umwe. Ni murimu ka ni ndwari tondu nari ri kuri utiganu ni kuri utiganu ni kuri utiganu nani agadikio no ni mirimu ni murimu wa kwirera ndwari ni guka ukaga anyway ndataragire no tukiari horo wa uria mathina magomagira magego ni kuri mirimu mingi ya magego ni kuri mirimu ni mingi tondu riu kuri iria igomagira magego na kuri iria ugomagira kini. Aha. Riu iyo yothe ri ni igakorota mirimu ni makiria maiko mirimu ni mingi. Niguo. No iria kaingi nyonaga hihi iria ndanona kaingi muno na hihi ni ukindi correct tondu ni ugitiritete kaingi muno ni kindu gigwitwo kwenjeka kana gubutha. Ndiwe kana ndahitia. Nduhititie. Nduhititie ucio niguo murimu uria munene ukoragwo ukigomera andu na ungitwitaga gingivitis niguo ukoragwo murimo wa kini. Riu riria tukwaria uhoro wa magego ndabadauga ati magego maku makoragwo me 32 na o igego ni riri partner wario tondu kiri magego ma iguru na magego ma thi na ni mari function yamo. Ndacoka ndaririria uhoro wa magego uria marutaga wira kana function ya magego. Na riu njugi atiriri ati igego riu rimwe ri uria rikoragwo rihana ri aria mari cukuru ka aria mathomete biology no maririkane ati igego riari na portion ino twetaga enamo. Ina iguru ni ngothi. Ngothi ino ikoragwo irigeire igego. Then waingira kuu thiini ri he part iria twetaga dentin. Okay. Then ukaingira na kuu thiini hari uria igego rikoragwo ricoretwo ri hari athi ni hari root. Kana muri. Riu muri uria ri ni uri kirima thiini nikio twetaga canal. Okay. Na canal iyo ri ikoragwo na nerves. Ni hai mikiha. Ni hari mikiha. Riu koguo riria twaria uhoro wa igego ri turaria uhoro wa indo icio nicio cifomete igego riaku. Koguo riria wakorwo hihi ukiria idio kiria uraria kanua-ini gaku ri ni gakoragwo na mata. Mata maya ri makoragwo me natural nimo maguteithagia natural process iria ya gu cleanse niguo kanua gaku nigetha ugakorwo wi fresh. Tondu tariu ungihinga kanua kwa ihinda ugukora ati uraigwa totari fresh. Koguo papa semu ya mata ni guikara magithambagia kanua. Na ni makorwo na bacteria no bacteria ici ni healthy. No riu riria waria irio na waga guthambia magego uria kwagiriire mata maria ni manyitanaga na irio iria. Na manyitana na irio iria ri riu makanjia gu form component iria ikoragwo ikiact against magego. Magego na kana kini giaku. Na riu haha niho murimu uyu wa magego kana murimu wa kini ukagira. Hugo matati moru. No riu waria waga guthambia kanua uria kwagiriire riu mata maria matukana na irio icio ri hau niho riu thina ukagira. Riu magatukana na irio riu cigatwika giko na cigatwika murimu riu cigatwika bacteria iria gaje riu kuthukia magego maku. Niguo. Waiga horo wa mata ni mari bacteria ndandi kana ni kitwarwa ni mwana watuagirwo mata ni kana. Ni tari kironda giaku ungikorwo na kironda wiki mauga wikire mata. Watu njona makoragwo naturally makoragwo na bacteria njega. Bacteria koragwo i njega.
no riu yagia mairio na yatukana na giko bacteria ikaja gutwika murimu kaja kurehe murimu na kaja gutwika enemy thini wa kanua gaku ikaja gutwika thu niguo twathi na mbere kwaniria na Ruth Gacheru tari horo wa kurigita magego na muno makiria mirimu iria igomagira magego na nakiuga ni maingi muno makiria ni makiria 10 no tha twari horo wa murimu ugwito wa kwenjekana nege tutariria uria guthiaga na mbere ni tugukorwo tugitondu aiga wagwo ni guthambia magego wega ni tukumenya guthambia magego wega ni atia na tugithi na mbere gumenyithia ciige Finsco Africa riu mena broti kuria mwena wa Thika Groove Chania she had very prime ni kundu kwega guthaka kundu kwina miti na kururu wega na riera ni riega broti shithini wa project iretwo Thika Groove Chania na ciendagika igire tu kuma kuna mwena wa Blue Post barabara-ini ya Gataga Road na ciithini wa Modern Gated Community na guku ni kundu kwega muno gwa gwaka mucii waku wa guikara na ni kundu kwina tiri mutune thogora ni 2.95 million iyo ni hari 8th acre na quarter acre ni 5.8 million na no waraniri na Finsco Africa rucini rwa umuthi nigithukorwo kibuku broti yaku kugerera namba ciao ni 0711 082 307 0711 082 307 mari na office kura mena wa Vishnu Plaza ground floor kungethanira na Spa Mall hau niho ngikorwo kimanyita no thi wabici-ini cio waranirie nao nigetha wigwatire Thika Groove kuria mwena wa Chania broti njega muno makiria nitwethi na mbere gukorwo tugikiaria ciigie magego njugaga kaingĩ rĩrĩa twikora tugithi thibitari uthiaga rucini thaa 11 na niwethi na ndagĩtarĩ wa magego ahingũraga thaa 2 ũrĩtwo nĩ igego igakuria wega muno makiria na ngode tutaririe kaingĩ rĩrĩa magego manjia kurika kana kwenjeka ri dalili cia mbere mũndũ amenyaga kana nĩ hinya ũmenye nĩ hinya na niho ngutarageria nikio ndaririe uhoro wa igego rikoragwo rihana atia ko tuga igego ni riri enamel igego ni riri dentin igego ni riri haria thini ria twitaga pulp chamber na niyo ikoragwo na canals na maundu macio mothe koguo riria bacteria no yanjia kuruta wira ri yambagia kuruta wira ikaria enamel koguo iria yaria enamel mundu ndamenyaga kana nduiguaga tondu nduturagwo hindi ritiratura na riambagiriria rigekira ka spot ka white na no ukiona igego ria nyewe ni ria white ndungiona na nikio twiragwo ugathie kwi ndagitari agika dental check up how do check up niho ciukagira tondu nie ukirora ogwo ukihingura kanua ni ngukwira igego riri yaku ni riambia go form decay wahura ndurumeni na macini ni ukumenya ona maitho really yes Kasport ka white ni ugakurana kuma kwi igego ria white ria nyewe ni riu uria trainetwo kuona igego riaku ni ngukorwo ngimenya riri stage ya mbere ya decay ya gufutha niguo riu yauma hau ri ithiaga stage ya keri stage ya keri ri ikoragwo na to black ukona tare karaini ka black kana to dot twa black thini wa igego riaku koguo turio haria hae namo no riu ni toma stage ya mbere niyo area ya infection ya riu white spot twathie black spot kana kanyamo kana karima ka black kanini tu niguo na riu he bado ritiratura ona ndurarigwa ona nduramenya no waro ni ukuona tu twa black ni ukuona riu we ni ukwambia riu stage yo ya kerere we ni ukwambia kumiona riu wahingura kanua ni ukuona igego riakwa ri ni riratwika black kwanza tari ungirora makaburu tondu nimo makoragwo me mariku na ni makoragwo na tulaini ni tari tuna tulaini turi riu ni tu muno twatakagwo ni bacteria riu ukona ni turatwika black riu ungiaga guthondekwo hau ithiaga stage ya gatatu stage ya gatatu niyo eformaga cavity riu ka bacteria karia ri gakaria haria spot ya black ri ntuge ekahofokana kajia kurika riu ikambia kurika riu cavity ikambia gufomwo riu ugakora ni harika ni hagia karima kuri andu ruo rwao ri njua reception ya ruo ri iri othi na kuri angi iri iguru so kwi mundu stage ino ya gatatu ri ni araturwo na kuri ungi ndaraturwo kana ni uraigwa thithi hihi ukinywa kindu kihiu kana ukinywa kindu kihehu kana ukiria kindu ukaigua gathithi nduri uraturwo
Okay. No gũthathithia ũraigua. No rĩu rĩrĩa bacteria ĩno yathiĩ yaingĩra hanini yahetũka rĩu dentin yaingĩra ikuhĩrĩirie harĩa pulp chamber harĩa nerve-inĩ kana kanari-inĩ rĩu mũndũ nĩambagia kũigua ruo mũno especially rĩrĩa yahutia nerve-inĩ. Rĩu hau nĩho wiguaga warĩa kĩndũ mwĩroreri waroma kĩndũ ũguo rĩngĩ ũkũrĩaga kanyama gaku kana kamũgate anything ũkaigua rĩu nĩwanjia kũigua ruo. Na he rĩmwe nyona nĩ mauraga. Nĩ mauraga. Rĩu ĩyo nĩ stage ĩngĩ ĩthiĩte mũno. Okay. Rĩu yauma stage ĩyo rĩu nĩ thiaga stage ya kana. Rĩu stage ya kana nĩ yaingĩra infection ĩrĩa rĩu nĩ yaingĩra nerves-inĩ. Rĩu kũrĩa nerves-inĩ ũgakora ĩratura throughout. Igego rĩaku rĩna ruo rũcinĩ hwaĩ-inĩ ũkĩrĩa na no wimbe na muno rĩu tũtirĩ ona tũraimba tũtirĩ tũraimba tũrĩ ha gũtura rĩu nĩ ruo waikia kĩndũ kanua ũkona mũndũ nĩeka ũguo nĩenyita tondũ rĩu infection nĩ ingĩrire nerves-inĩ na nerves ciaku nĩ cianjia kũgĩa na nĩ cianjia rĩu gũtuĩka rotten koguo rĩu ruo rũrĩa igego rĩrĩa rĩu nĩ rĩrwaru biũ. Rĩu ũngĩaga gũturitwo rĩu igego rĩathira-rĩ nerves iria-rĩ bacteria iria-rĩ cigeragia gũthiĩ kũraihu kana gwetha gwa kũrĩra. Rĩu cigetha gwa kũrĩra-rĩ ũgakora mũndũ nĩaimbire. Hau nĩho mũndũ aimbagĩra. Rĩu nĩ gwetha iretha cia kwa kumĩra rĩu. Rĩu cigetha gwa kumĩra ũgakora mũndũ nĩaimbire. Ndikamwĩroreri nĩ ũrona mũndũ aimbĩte akaimba. Rĩu mũndũ ũcio-rĩ infection ĩrĩa kana na bacteria iria rĩu ciĩtwĩkire nyingĩ biũ cia multiply ciaingĩha rĩu nĩ gwetha ciretha gwa kũrĩra. Nĩguo. Na wagweta makamburu tondũ kaingĩ ngwĩciria na nĩ ũkũni correct nĩ hĩtĩtie nĩmo magomagĩrwo kaingĩ mũno. Nĩmo magomagĩrwo tondũ ũrĩa makamburu mombĩtwo-rĩ nĩ marĩ tũciĩtaga fissures and grooves nĩ ndikĩru. Kwĩna mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro. Shape yarĩo-rĩ nĩ igaga mairio. Rĩu ũgakora nĩ mara-affectwo mũno. Ũndũ wa kerĩ makamburu maku-rĩ mamerire wĩ mĩaka 6. What do you mean? Yes. No akiri mangĩ maumaga wĩ mũgima ũkaigua ruo. Okay, yeah. But imagine kamburu rĩaku rĩa mbere rĩokire kanua wĩ mĩaka 6. 6 years. Yes. Tondũ nĩũrona harĩ mwana akoragwo na magego 20. Yes. Yeah. Rĩu akinya-rĩ mĩaka 6-rĩ nĩambagia kũbucuca makamburu. Okay. Koguo ikamburu rĩaku rĩokire kanua wĩna mĩaka 6. Koguo nĩ kuga rĩokire tene mũno. Koguo nĩkĩo ũkoraga maingĩ nĩ maragũmĩrwo nĩ mũrimũ ũcio wa tooth decay. Nĩ gwĩka atĩ nĩ gũbutha. Na kaingĩ nyonaga nĩ gatagatĩ ũguo waiga kũu kwĩna mabonde no nĩ kũrĩ rĩmwe rĩbuthaga mwena. Nĩguo no ũndũ ũmwe. No ũndũ ũmwe. Rĩu tooth decay-rĩ ndĩkanta gũkorwo tũkĩonio mbica nĩguo rĩmwereke nĩguo. Rĩu tooth decay-rĩ ĩkoragwo na different types of them. Nĩ kũrĩ iria twĩtaga occlusal. Rĩu occlusal nĩ icio cia harĩa ũrarĩa. Okay, rĩu tuge mwena wa igũrũ tũkiona rĩu harĩa ũrarĩa. Then harĩ ingĩ twĩtaga interdental. Rĩu ĩno yũkaga in between magego merĩ. Na ĩno nĩ njũru mũno tondũ ona niĩ ndimĩonaga. Gatagatĩ ka ikamburu na rĩrĩa rĩngĩ. Kana ona magego maingĩ ũgakora ona mangĩ. Ũgakora mũndũ ena irima no rĩtironeka rĩhithĩte na hau thĩiniĩ. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio arakwĩra niĩ ndĩraturwo no warora ndũrona. Nĩwamenya nĩ haratura. Nĩkĩo tũkoragwo na kanyamũ kahanaga ũguo ga kũgeria kũrora na kũu thĩiniĩ kana nĩ kũrĩ handũ hena decay ĩhithĩte. Kuo no nginya gatagatĩ ka igego na igego. Na rĩu na mwena rĩu. Rĩu tũĩ mwena wa kũrĩa gatagatĩ na nĩ harĩ mangĩ twĩtaga cervical. Rĩu cervical nĩ maya mokaga haha ũguo. Ũgakora haha igego-inĩ haha mbere ũguo he mũndũ wĩna magego ta mau kana mwena. Na mwena wa nathini nĩnjariga ikamburu mwena wa nathini no ũgomerwo nĩ gwĩka atĩ. Gũtirĩ handũ igego rĩtangĩgomerwo nĩ tooth decay. Gũtirĩ handũ gũbutha rĩtangĩbutha. Koguo kũringana na ũrĩa rĩbuthĩte rĩu nĩ kũdipendaga. Nĩwonaga mangĩ marairĩrĩra gũkũ mbere, nĩwonaga mangĩ mena marima kũu kando na nĩwonaga mangĩ mena marima mehithĩte na kũu thĩinĩ mo tũreta interdental. Nĩguo. Na ũgwetire ũndũ wauga mata matukanaga na mairio. Nĩtũkũheo mbica kahinda gatarĩ kũraihu nĩgetha ũtuonie wega. Na matukanaga na mairio rĩrĩa waga gũthambia wega. Koguo nĩ tũthambagia. Gũthambia kuo-rĩ, gũthambia kwa andũ nĩ mathambagia. No gũtirĩ na ngarari.
Guthambia ndu ni mathambagia no guthambia to guthambia wega kuu nikuo kuria guteithagia magego maku makorwo me sawa. Tutambie guthambia wega ni atia? Riu guthambia wega wa mbere twambe tuge magego maku magirirwo guthera maita meri kana matatu gukinyihira muthenya. Wa mbere rucini na ti rucini wokira tondu andu aingi mamenyerete guthambia magego wokira ni guthambagia magego. Wagirirwo gathambia magego maku warikia kunyua cai. Okay. Na tugaga atiriri kanjuga atiriri riria wathambia kana wakinya magego maku kiroko ri umekaga uguo ni undu wa rata. Ucio ti horo waku uramathambia nigetha we ukiumagara na kuumagare wi sawa ukiariria andu matirora. No ningi ni wagirirwo guthambia utuku na hau niho ki utuku. Utuku ri riria ukomete uguo bacteria ni igwo cikoragwo ci active tondu wewe inactive. Koguo nikio wonaga andu aingi maraturwo ni magego utuku. So wagirirwo guthambia ukwira tuthi ha tooth decay goda ikoroke kidogo niguo no ru mara ni brown kana ni riu mauri ni haria bacteria cia gomera magego ri riu iria ni infection agututwara thini wa page 18 niguo. Okay, no ru mara ni riu iria ni mirimu ya gum niguo iria ni keni kiu ni keni niguo riu ni stage ya kana ya kana ya mirimu yo ya keni niguo niguo nigetha makiona ni tuthi na mbere wega guthambia rucini uguthambia warikia kuria warikia kuria breakfast kana oria important muno ni hwaini. Okay. Utanakoma warikia kuria na niki ni most important ni most important tondu utukuri riria ukoragwo ukomete ri bacteria cikoragwo ci active. Okay. Riu riria ci active ugakora ati niguo ciraria magego maku muno. Koguo nikio ukoraga ati mundu araturwo ni magego utuku. Rika ni rwana andu maturagwo ni magego utuku. Yes. Riu andu maturagwo ni magego utuku tondu bacteria hau ni hega. Riu iyo ni mbica iria iranyonia uria magego makoragwo mahana. Riu aria niguo ngukoragwo ngi explain ngauga igego rikoragwo na enamel area ya yellow ni dentin. Okay. Na riu hau urona hau hena nerves icio riu niho hau hetagwo pulp chamber kana the canal. Yes. Riu koguo igego rithiaga ta riu ngirora haria ya mbere no kariria njugire ka white spot. Riu karia niko ka white spot. Kare umakite riu ka mbere mbica-ini ya mbere iyo ni white spot. Then ya kere iyo ni black spot. Then riu warora mbica ya gatatu ri ni urona infection ni igira. Okay. Theinie kuria gutunihireire. Then riu ya kana ri niturona infection iyo riu igirite theinie nginya mikiha-ini arafu warora haria thiri hena kanyamu kahana ni karaiba. Riu ni ukunjuragia niki andu maimbaga. Riu andu maimbaga tondu infection ni ingihire muno yakinya na kuria thiri wiretha gwa kumira niguo na hau no at that point niguo hirimwe gwikaga ati uraga thakame. Riu ungiaga kurorwo riu ukoraga at that point mbica iria ya kana thakame ni irambia ikahana ta iramera kindu hau thiini na igego rikambia kura riri wika. Okay. Riu rikirwo thakame riu iyo ni critical. Riu iyo ni critical niguo haria ri ugikinya haria mbica-ini iria ya kana ri mundu araturwo fiu niguo. Na thini wa stage ici ciothe ri ni stage riku ingitharika riage kurutwo thini wa stage icio ciothe hatire handu wagirwo kuruta igego nginya rikiimbaga uguo na rikiuraga. What do you mean? Ta riu riria warora stage iria ya mbere ri nurona ga spot karia ri ke thini wa enamo koguo gathambagio rikaihurio ugathie ga spot kuihurio ni kuo feeling. Kuihurio ni kuo feeling koguo na ri haria ha mbere no rirabatara gufiru riu ti ati no rirabatara ribataire gufirwo niguo. Riu wathie stage ya kere ugakora riu nario rikwenda feeling. Wathie stage ya gatatu kukuringana angikora rikuhiriirie nerves muno rigekwo root canal. Kamundu ambaga gwikwo stage ya gatatu no nginya necessarily wikwo mbica nigetha nginya uhurwo mbica. Igego ni rihuragwo mbica. Ni mbica. Okay. No nginya uhurwo mbica nigetha tumenye ugwikwo feeling kana root canal. Riu stage iria ya gatatu ri hau niho ukoraga andu aingi marakwira atiriri nie ndekirwo feeling no igego no riratura. Na guthiatia guthiaga tondu igego riakinyiriire nerves riari almost nerve-ini. Ni riakuhiriirie. Ni riakuhiriirie. Feeling riateithirie. Feeling riateithirie.
tondu feeling ĩngĩa gũteithirie angĩkorwo wĩ stage 1 kana stage 2 no rĩu stage 3 ũkwagĩrĩrwo gwĩka root canal na stage 4 ĩyo nĩ definite ũkwagĩrĩrwo gwĩka root canal koguo rĩu root canal basically nĩ kuga atĩrĩrĩ tondu nĩ wega mwĩroreri ũthikĩrĩria haha nĩ wona mbica-inĩ ĩrĩa ya kana nĩ ndĩrona hau ũguo he red rĩu icio nĩ nerves nĩ cituĩkire infected rĩu ciũkaga cikarutwo ukaruta nerves tondu harĩa rĩ nĩ wona igego rĩu rĩa mbica ĩyo ya kana ĩyo ya nĩ ũrona ĩyo nĩ root then root rĩ hau thĩinĩ hau hena nerves icio nĩ canal koguo rĩrĩa tugaga root canal treatment tugaga tũra treat nerves iria ciĩ thĩinĩ wa canal nĩ kũhonia rĩu mĩkiha ĩyo rĩu mĩkiha ĩyo tũkamĩeheria actually nĩ kũmĩeheria tũmĩeheragia tondu nĩ ĩkoragwo ĩbuthĩte andũ aingĩ na naigua na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ wanerwo nĩ mũndũ ũkĩte gwaku gũtuĩkaga root canal nĩ ĩkoragwo nĩ ĩruo ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩna ruo gũtirĩ treatment ya dental wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka ĩna ruo at all kuguo nĩ ũkũgandio ngĩigua andũ nĩ maugaga nĩ maiguaga ruo but from where I sit nĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩigua ruo na ĩthiaga gwa kahinda kaigana atĩa rĩu ithiaga kwa kahinda treatment ithiaga kwa maita 3 kana 4 haya nayo feeling wekĩrwo rĩ one nĩ agĩrĩirwo nĩ kuma tondũ nanora mũndũ ekĩrĩtwo feeling ona ndanaikara nayo tunguga atĩrĩrĩ nĩ kũringanaga ta rĩu mũthĩ rĩ ũngĩgũra nguo ĩno yaku rĩ na wage kũmĩrora rĩ na ũngĩagũre na mĩrore rĩ hau rĩu kũringanaga na care ya mũndũ nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ warĩkia after every 6 months wekĩrwo feeling ona ta gwĩkĩrwo wagĩrĩirwo gũtwara magego maku garage magego service kwa ndagĩtarĩ wa magego mwaka maita merĩ rĩu icio nĩcio itũmi imwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka ũguo nĩgetha angĩkorwo magego maku mena indo ta icio ta feelings cikarorwo wega magathambio nĩgetha to bacteria ĩrĩa rĩ angĩkorwo nĩ yarĩte igego mbere rĩ ona ĩgũgĩũka ĩrĩa igego rĩrĩa na ĩrĩa feeling ĩyo na gũtuĩkaga ta rĩu ingĩkorwo ndĩna igego rĩa njeku rĩmwe nĩ rĩgwatagia rĩrĩ rĩngĩ na ihenya nĩguo bacteria rĩrĩa ciaingĩra kanua nĩ cimultiplyaga na ta rĩu ũngĩkorwo wĩna infection ĩmwe igego rĩrĩ rĩngĩ nĩ kũgwatania na rĩngĩ na kwanza rĩrĩa waruta rĩu nĩguo gũthũkaga no tũkorwo tũgĩkĩonia mwĩroreri rĩu gũthiaga nĩguo aya nĩ ehera itarĩkĩtie nĩguo mbica ĩyo rĩ rĩu nĩguo ngwendaga kuonania ĩyo ya canal rĩ hau rĩ nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta igego rĩaku tondũ ti igego pase rĩna thĩna nĩ part ya igego igĩrire nerve-inĩ na rĩu hau nĩho tũhĩtagia tondu ithuĩ tũthiaga tũgakonya igego rĩothe nĩ ũrĩa rĩratura we ũreciria rĩngĩeherio rĩ nĩguo gũkorwo kwagĩrĩire kũruta ti ndawa nĩ ta rĩu kũnjĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri atĩ wĩ mũrwaru kĩara kana rwara ũtinie guoko guothe then njoke ngũtinie guoko guothe rĩu hau nĩho tũthiaga wrong koguo na nĩ ũgũtua nĩ point ĩrĩkũ igego rĩtuĩkaga nĩ rĩkũrutwo rĩu point ĩrĩa igego rĩrutagwo rĩ nĩ rĩrĩa rĩu harĩa rĩtinathondekwo rĩathira igego rĩathira tondũ he rĩenjekaga rĩgathira rĩu ĩyo tugaga it's beyond repair rĩu rĩgũkinya hau ona niĩ nĩ ngũkorwo itarĩ na option no niĩ ũngĩndehera igego rĩgima nĩ rĩa ũkĩona na ona rĩrutĩte magego no mekĩragwo nĩ mekĩragwo no hatirĩ bata wa gũkinya hau tondũ mwĩroreri igego rĩrĩa rĩaku waheirwo nĩ Ngai ndũngĩ-compare na rĩrĩa artificial no ũngĩkorwo nĩ warutire nĩ kũrĩ na mwĩhoko no ũcokie wĩkĩre right twĩthia mbere kwanĩria na Ruth Gacĩrũ twari ũhoro wa kũrigita magego na tũkĩaria ũhoro wa magego kũrĩka kwenjeka na otogwo akiuga nĩ hinya mũno wĩrũ ũrute igego na ndwagwo nĩ gũkorwo ũkĩrutwo igego tondũ no mata harĩa rĩrĩkĩte rĩkinyĩte no rĩkorwo rĩgĩkwo either filling kana rĩkorwo rĩgĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo root canal twĩthia na mbere kwanĩria nake gũkorwo na kĩũria o gĩothe no ũkorwo twandĩkĩra kũrĩa mwena wa Facebook na ũgĩtuhũrĩra thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩgũcokeria na Final Properties marakwĩra we ũracaria kũndũ prime ũngĩrĩma kana wakĩre family yaku mũciĩ ndũkae gũthumbũka rĩngĩ kũrĩa mwena wa Gilgil kambuni njorua ĩyo ya Final Properties nĩ marakwenderia 8 kana no wenderio nginya acre ĩmwe ũngĩenda na project ĩno ĩtwo Gilgil Breeze phase 5 nĩ hakuhĩ na way bridge ũingĩrĩire harĩa bara ya Eburu 50 by 100 nĩ ciringi 250 na ũkaigĩrĩra deposit ya ciringi 100
20 ukaumagario na mburi. Ningĩ we ũrarĩha ciothe no ũkorwo ũkĩrĩhĩrio na ciringi 230 ukaheo title yaku na ukaumagario na mburi ng'ima. Kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũndũ secure. Site visit nĩ free mũthenya wa Jumamothi na mũthenya wa Jumatano ciothe, na no mahũrĩre thimũ kũgerera 0709 504 504 0709 504 504 na wabici ciao cikũrĩa mwena wa Thika Road Kĩhunguro CNM Center gorofa ya mbere room 16, na kũrĩa mwena wa Naikuru Mebelpa House Kenyatta Avenue Nyayo opposite Nyayo Gardens room 2 and room 3. Final Properties, validating your dreams. Twathi na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV twaria ciĩgiĩ magego na muno makiria mirimu ĩgomagĩra magego, tukiaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kwenjeka na gũkorwo hihi ona igego rĩu nĩ rĩratuĩka rĩakinya stage ya kũimba na hihi ona gũkorwo rĩkiura thakame, na ũtoguo Dr. Ruthatura ndũguo nĩ gũkorwo ũkĩrutwo igego rĩaku no talesi rĩkorwo rĩthirĩte biũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Na ndiuka nĩ warĩkia na gũtarĩ nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩmwe ĩcangagĩra gũkorwo magego nĩ marenjeka, maũndũ marĩa twĩkaga makongerera hihi bacteria thĩinĩ wa kanua gaitũ? Ũndũ wa mbere ũrĩa mũnene mũno nĩ ũhoro ũcio wa hygiene, kwaga gũkorwo tũgĩthambia ũrĩa kwagĩrĩire. Nsoga andũ gũthambia nĩ mathambagia no kwaga gũkorwo tũgĩthambia ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ ngwenda mwĩroreri ũmenye atĩ rĩrĩa wakinya magego maku ũkinyĩraga 20 to 30% depending ũragĩthambia atĩa. Ĩno 70 nayo rĩu 70 nĩrĩa ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ agagũthambia na machine. Na nĩ ũgũthambio maita maya ũrathiĩ check up? Maita maya merĩ ũrathiĩ check up, nĩ wĩkagwo your professional clinic, na nĩyo tũkinyĩraga 70% ĩrĩa ũtanakinyĩra na brush yaku ya gĩkoru kĩrĩa gĩtaumĩte. Kĩrĩa gĩtauma, tondũ rĩrĩa rĩu woka kwĩ ndagĩtarĩ he maũndũ merĩ ekaga, whether wĩna thĩna kana ndũrĩ. Ndagĩtarĩ nĩ aingĩraga kanua gaku akamba ageka full check up, akarora magego maku mothe ũrĩa mahana, state ĩrĩa marĩ, kana mena decay, nĩ mambĩtie kũgĩa kana nĩ magĩte na meha. Agacoka rĩu agakwa device, okorwo rĩ igego rĩaku rĩna spot ĩrĩa tugire ĩgekwo filling, angĩkorwo he rĩna irima akarĩa device rĩkwo ũrĩa rĩagĩrĩire, na angĩkorwo wĩna spots wĩna stains maũndũ ta mau nĩ advice gũthambio. No na angĩkorwo me matheru atĩa nĩ wagĩrĩirwo gũthambio, tondũ we rĩrĩa wathambia na mũkinye waku kana rĩrĩa wakinya na mũkinye waku nĩ harĩ percentage ũtakinyĩraga, na he kamacini karĩa tũhũthĩraga gakaingĩra na kũu thĩinĩ gakahota kũruta gĩko kĩu, na nĩkĩo twĩtaga general cleaning. Nĩ ta ũrĩa tũthambagia nyũmba general. Ũrĩa ũthambagia nyũmba ũgathiĩ ũkaruta na kũrĩa ũtakinyĩraga, ona magego maku nĩ magĩrĩirwo gwĩka general cleaning yo kana deep cleaning kana full mouth scaling nĩguo tũmĩka. Na gũthambia ũrĩa tũthambagia na ndawa cia magego nĩ waguo nĩ gũthambia na ndawa magego kana hinya ona tũgĩthambia nginya na cumbĩ? Ndawa nĩ wagĩrĩirwo gũthambia nayo, no ningĩ ndawa nĩ ĩkĩrĩ ũrĩa ĩtũmĩragwo. Kũrĩ andũ mathiaga magekĩra ndawa hakuhĩ ndawa yothe mũkinye mũgima. Aca, ndawa yagĩrĩirwo ũgekĩra na mũbango. Ta rĩu angĩkorwo nĩ mũndũ mũgima wagĩrĩirwo gũgekĩra ndawa piece ta ya minji. Ka piece kanini. Ta minji. Kau nĩ tarĩ ka dot. No okorwo nĩ mwana ũkamwĩkĩrĩra ndawa ĩigana ta ndengũ. Kadengũ kanini? Kanini. Koguo ya twĩkĩraga nĩ nyingĩ mũno? Nĩ nyingĩ mũno. Na nĩ turauga atĩrĩrĩ nĩ ndawa ti thabuni, nĩgetha rĩrĩa wathambia atĩ nĩ ndawa ti thabuni. Nĩ ndawa ti thabuni, nĩ ndawa, nĩgetha rĩrĩa wathambia rĩ ũgatũmĩra tũĩ tũnini. Tũĩ tũnini tu, kwĩ andũ matũmagĩra maĩ ta maya mothe gũthambia magego, wagĩrĩirwo ũgatũmĩra tũĩ tũnini nĩgetha ndawa ĩrĩa rĩ ĩgatigwo na traces ciayo thĩinĩ wa kanua, ndũkaragia kila kĩndũ ũtuĩte. Ũgwĩkorwo ũgĩka ũguo rĩrĩa wĩkĩrire ndawa nyingĩ, mũhũyũ ũkaihũra kanua. Koguo wagĩrĩirwo ũgatũmĩra gatawa kanini nĩgetha ũkahota gũkorwo ũgĩgatiga traces thĩinĩ wa kanua gaku. Koguo ndũguo nĩ gwĩkĩra ndawa nyingĩ. Aca. Na yatigara kanua gũtirĩ ũndũ ũngĩka? Aca, gũtirĩ ũndũ ũngĩka, nĩ traces.
riu icio nicio cie okorwo ni fluoride ina fluoride ire rathie kirutaga wira thiini wa kanua gaku niguo alright tukomba guikiria o hanini tugicokereria tuthi na mbere na kwaniria na Dr. Ruth wari horo wa ugima mwega mwiri wa magego muno makiria uraiguo ni guko githambia magego maku nigetha matikae kwenjeka na gikoni ukinyite stage rikenjeka ure waguo ni gukorwo ugigikwo twambe tuikirie tukure tumai tugicokereria thutha wa kahinda gatakiri kuraya tuguthi na mbere na kwaniria nake Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Malimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Malimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Masle Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Nitanagira nanie DJ Kariz nanie wagare wa macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. kuma thainya kinya thaa thita itia waku turuthie tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rwanda Dire musemanio na ndira kinya Dire musemanio na Tũrecokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV mwĩrori na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ no ũthiĩte na mbere gũkorwo gĩkĩnyitanĩra na ithuĩ harĩa hothe ũkĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na gwĩthomithia rũcinĩ rwa mũthĩ tũkĩaria ciĩgiĩ magego na gĩkuona kũrĩa mwena wa Facebook na nĩgũkorwo gĩkĩmũrĩka ciũria ciaku kahinda gatakĩrĩ kũraya na ũtũgĩthiaga na mbere na ũkorwo gĩgĩtũra thimũ kĩũria ndagĩtarĩ kĩũria gĩothe ũngĩgĩkorwo nakĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ririkana kana ũtheru waku wa magego nĩ wa bata mũno makĩria nĩgetha
withemane na mirimu iria ingĩkorwo igĩkũgomera. No mbere ndaya umenyithie ciĩgiĩ Fahari Homes tondu nĩ maragĩkũrehera Fahari Ridge Kithioko phase 1 plot cia 50 by 100 na ciendagĩka 10 tu kuma bara nene ya Thika Garissa Highway. Thitima ciĩkuo, barabara kuwĩkuo na maĩ nĩ maingĩ, naguo thogora nĩ ciringi 130 cash, no deposit ũgakĩrĩha ya ngiri 40 icio ingĩ no ũrĩhe gwa kahinda ka mĩeri 6 ũngĩkĩenda kũrĩha o kahora. Ningĩ bari ona broti ingĩ kũrĩa mwena wa Jos Kamala cia mũigana wa 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 450 cash kana ciringi 480 warĩha o kahora, na deposit ya ciringi 200 icio ingĩ ũgakĩrĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Broti ciothe ciĩna title deed ciĩ tayari, na kuohoro makĩria no macerere kũrĩa mwena wa Kamakis Naivas Building kũrĩa mwena wa Eastern Bypass gorofa ya gatatũ office number T7. Namba ciao ni 0701 501 578 0701 501 578. Ni Fahari Homes Kenya, the keys to your home. Wakorwo gĩkĩgwatĩra broti njega mũno makĩria kumwena wa Kithioko phase 1 no gaikorwo ũkĩneona thogora mwega na no ũrĩhe o kahora. Tugĩthiaga na mbere ngumenyithie ciĩgiĩ Uwezo Land Limited na maragĩkũrehera Tulivu Gardens kũrĩa mwena wa Sagana ĩrĩa ĩ kilomita 3 kuma barabara nene ya Keno Marua. Dual carriage plot cia 50 by 100 makwenderia ciringi 550 ũkĩrĩha cash na ciringi 600 ũkĩrĩha na mĩeri 6. Marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Plot ici ciriganĩtie na dispensary na ya Gothi hamwe na thukuru wa primary wa secondary wa Gothi. Nĩ kũndũ kwega ũngĩaka mũciĩ na tĩri nĩ mwega wa kũrĩma. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0792 444 222 kana 0711 082 081. Na macerere wabici-inĩ ciao kũrĩa mwena wa Roiro Town ni opposite main stage Gakendo House gorofa ya kerĩ room 201, kana Rwai Town opposite Quickmart Supermarket Poster Building gorofa ya mbere. Ni Uwezo Land Limited taking you home. Macerere kũu nĩgetha wĩgwatĩre Tulivu Gardens kũrĩa mwena wa Sagana. Ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe harĩa hothe ũkĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa magego, na mwĩroreri ũratũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ aroria akĩgeithia mũno makĩria na akoria mũria nĩkĩ gĩtũmaga harĩa hatarĩ igego hagĩe thithi ũkĩrĩa irio. Yes. Harĩa hatarĩ igego hagĩaga thithi tondũ ũngĩkorwo ũrutĩte igego ndũhotaga gũthambia ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Korwo no tũheo mbica number 23. Yes. No hihi no hote kwerethera mwiroreri, actually mbica number 24. Yes. No hote kwerethera mwiroreri one atĩ rĩrĩa waruta igego ũkoragwo affect tondũ harĩa hatigwo hatigagwo na ka gap. Okay. So gap ĩrĩa rĩ irio cikaraga na hau cikanjia kũrĩa na hau thĩinĩ. Hau hamunyo igego. Hau hamunyo igego. Na nĩkĩo ũkoraga andũ makiuga atĩrĩrĩ niĩ ndamunyirwo igego na ndagĩtarĩ akĩhutia kana agĩthũkia rĩrĩ rĩngĩ kũrĩa andũ maugaga ũguo. Akaiga nĩ ndagĩtarĩ wathũkia. Nĩ ndagĩtarĩ wathũkia kana hihi rĩkĩmunyo nĩ rĩa rũthũkirie rĩrĩ rĩngĩ. No ũrĩa ũkoragwo gũthiĩte na mbere rĩ nĩ atĩ ũkoragwo watiga exposure haha ũguo gatagatĩ hagakorwo igego rĩrĩa rĩaku rĩ rĩrĩa waruta rĩ harĩa watiga rĩ infection ikehitha na hau, bacteria ikehitha na hau, rĩu ĩkambia kũrĩa igego rĩrĩ rĩngĩ na kĩni gĩgakorwo na gum tondũ no gĩthambia ndũhotaga gũthambia hau. Nĩguo huo nĩkĩo discourageaga kũruta magego. Nĩkĩo discourageaga kũruta magego tondũ magego maku magĩrĩirwo gũikara o ũrĩa Ngai amombire nĩgetha ma function wega, magĩrĩirwo gũkorwo manyitanĩte ũrĩa magĩrĩirwo na makĩrĩana ũrĩa magĩrĩirwo. Tondũ ningĩ angĩkorwo nĩ waruta igego rĩa igũrũ rĩa thĩ nĩ rĩiguaga hatirĩ na mwena tugaga partner nĩ wakĩeha tondũ partner wakwa ndarĩ ho, na koguo rĩa rĩkaga rĩ rĩambagia kũraiha. Rĩambagia kũraiha nĩgetha rĩ occupy space ĩrĩa. Na rĩu thĩinĩ wa mĩraihĩre ĩyo rĩ ũgakora nĩ rĩathũkia nginya maya mangĩ tondũ ta rĩu nona nĩ magego matatũ na rĩrĩ ũguo nĩ rĩraihu, koguo rĩ nĩ rĩkuhĩ na rĩrĩ nĩ rĩkuhĩ, koguo ũkoraga nĩ rĩaraiha mũno na maya makanjia kũgĩa na infection haha na haha. Koguo tugaga kũruta igego rĩmwe tu ũkoragwo ũkĩ-expose magego ta mana. Waruta rĩu rĩmwe mangĩ makoragwo me ũgwati-inĩ. Ũndũ ũngĩ
riria waruta igego rita riu ngiruta igego mothe ri hakorwo na kirima no thutha wa ihinda rinene ugakora kirima kiu ni giathire na ni hanyitanire koguo kunyitana guku ri kana gucokanirira guku ri uria gwikaga ri njui iria yaku ri ithiaga kunderete riu ugakora tondu njui yaku niyo inyitagirira ngina maso ici ciaku ri ugakora ni cianjia gucaga ko wakora mundu ngina ni arahana ta arakura tene gukira miaka yake. Yes. Tiga bacteria ri ikiria magego ri generally ni had makona magego weak maria makoragwo no merwaria kana no bacteria cikicagagira gukorwo mundu ni arenjeka magego. Kiu ni kiuria kinene andu moragia na andu moragia atiriri gwitu ri genetically ri kuri andu me magego weak. Yes ni kuri. Okay. Ni kuri magego weak. Ningi ni kuri maundu ma exposaga ona magego gukorwo we weak ta riu higi mutumia angikorwo ena nda. Matumia ingi magienda magego mathiragira hau. Na niki guthiaga tondu he nutrient cirarutwo thiini wa mwiri waku. Ni mwana. Ko akora magego ni maratuika weak. Riu uria tugaga atiriri nikio haha turahimisa tukauga atiriri ririkana wathambia magego maku urakinyira 30%. O undu ria wa bata ni haria haguthie routine check up and cleaning. Area ya ndagitari iyo niyo dawa. Eke huthere mfano uyu wa ngari. Wina ngari na nduramitwara service. Uguthie atia? Ngari iyo ri ugikora ni yathuka, shock ni ciathira, brake ni ciathira, yani maundu maria magukorwo mathina maria ukona mo ri ni maingi. Ona magego niguo makoragwo. Riria ukurega utwara magego maku service, mathina maria magukorwo magikugomera ni maingi. Koguo ngauga atia mwiroreri ni no ukorwo umite family ina weak magego weak but ungihota kwirora wega kana kurora magego maku ria kwagirire wendo gukorwo we culprit ya ukorwo we na mirimu ino ya magego. Ni kuri dawa hi mundu angenyua icangagira ona magego makarika. Kuri dawa cicangagira of course ta ciana. Ciana ni ukoraga ni cirarika magego muno tondu dawa iria manyuaga cikoragwo cina cukari. Dawa cia ona antibiotics na ciina cama. Ciina cama ni cikiragwo ka flavor kau ga cukari nigetha inyuike. Riu ungikora mwana akinyua dawa muno kana ciana iria hihi cikoretwo na makigumirwo ni mathina ma mwiri ri ukora manyua dawa muno ri ni makorwo na mathina ma magego. Ni kuri maundu ta mau. Ni tuma haria habit maundu maria andu makoragwo magika tura explain yo ya mbere ya kuga utheru tondu ngwiciria hau niho maundu mothe makoragwo makomeire. Riu ngihota gwika uguo koguo niwe uthambia uria kwagirire maita meri na gugicenjia kamukinye gaku ni wega nigetha mukinye no gucenjia thutha kahinda kaigana atia thutha mieri 3 koguo mwaka igwo ni ukorwo huthirite mikinye ina. Muroreri, have you changed your mukinye? Oko wacenjirie ri mwisho. Yes, wacenjirie ri mwisho. Nigetha mukinye waku ugithambia naguo oko ukiruta wira uria wagirire. Yes. Wakeri riu gugithi kwa dentist and I think ni haria ndi iyo ni most important. Tondu wa mbere ni tuko tugithambia tuko tukigiririria mathina maya manene. Agiko igego ria kuri DK class 1 tutigweterera rikinye class 4. Ko ntuko tukiri giririria na tuga prevention is better than cure. Then tugaga dentistry ni expensive stage ici no ungianjia mbere ni ukwihonokia. Actually tugago riria urathi ugekwo check up no gekwo guthambia kau uragiririria ruo no uragiririria time tondu uria wina mathina maingi noguo mariaga time yaku thini wa thibitari ugithi kwa ndagitari tondu tari root canal ina treatment ithatu mathaa macio mothe no ugiriririe na wa gatatu uragiririria expenses to no kigerie go save riria ugukorwo ugika prevention methods niguo tondu na gukirigita magego riria rikirite kwi goro na of course ukoragwo wina ruo nigetha uke riu no uragiririria ruo we no ukiumiririe ri no mwana waku ri uragieterera kinye hau niki
mutirehe ciana ciekwo dental check up na cleaning na mukorwo mugikorwo na journey tu ithu tumitaga healthy smile journey kana campaign twitaga ya healthy smile niguo na mwana tari ugaciarwo ri kagwo ni kwanjia guthambio magego kaigana atia kagiro ni kwambia guthambio immediately igego ria mbere ria uma niguo mama uria agirirwo oe ka cotton wool na akambia guthambia igego riu na ga cotton wool kare niguo uria magego marathi makiingihaga mwana ucio agikinya mwaka umwe ne okorwo na magego maigana kanua agirirwo riu akambia ku introduce guthi kwi ndagitari wa magego niguo agathambio na kamashini tondu riria wathambia hegiko ona brush itahotaga kuruta no kamashini ne kahotaga kuruta niguo na gwithambia ciana cio ni gwithambia magego cigana atia ciana ciagirirwo gukorwo cigi supervisewo tigwithambia kurugamirirwo actually reke tumikire ciagirirwo gukorwo cigithambio okay until mwana ucio akorwo riu ni arahota gwithambia tuge miaka iri tatu mwana ucio atanathie cukuru reke athambio magego no riria hari agithi cukuru mwana ucio no ethambie under supervision niguo ukamugamia agathambia wega kana we ahota ri withambirie ni ndina mwana wakwa miaka 4 once in a while ni ngoraga ni ndiramuthambia ni tondu we ni ukuhota kuona kuria thiini ni ukuhota guthambia uria kwagirire ukamukumutha we no riu thina ona ithuĩ wenyewe ri tutire na mathaa maitu yes waguo ni gwikara how long ugitha roughly average tondu kaingi nyonaga ukinyaga mage ugikiharukagia iratu ni ndio ngoreka atia igoragwo by the way iya na ndikatikinyete magego ndiraharukia iratu wiguko ona ingi macokagira murango-ini aya ndirakinya magego wagirwo kuoya ndagika 3 cinyihiire guthambia magego maku 3 minutes cinyihiire koguo riria urathambia magego maku ri wagirirwo o igego hari riria riagirirwo ni guthambio ndwagirirwo ati guthambia magego maku ukanyita mukinyo kamathambia toratanduka nguo aca wagirirwo ukoya brush yaku ugathambia mukinyo waku ugathambia o igego kwa igego niguo na kaingi tucoke hari ribite na ni reiba na ni wathie kwi ndagitari tondu toko rimwe ni tuthia kwi ndagitari ni wagirwo ni kurigitwo riri mbugu kana process iyo igwa ribu rihana tondu kaingi andu ingi mathia thibitari ni ribu no kona njigwa ritirutagwo nginya ribu yes itanacoke kiuria kiu Agnes ketwambe turikwanire na mwiroreri tutige gweterera tukinye hau atakuiba tondu kuiba ko pia ni kuri risk ni kuri andu manaiba makaiba uibere uria ukahinga njira iria yao ya ku breathe ugathire ro really yeah no it's that serious it can be okay ni twana kora cases ta icio koguo twambe tutigane na maundu mau ma kuiba wa keri no wikore riu infection iyo ni yathie ona ringi yathie kundu kungi itakwagiriirwo guthie koguo ri tutanakinya kuu gwa kuiba ri reke tuthie turorwo twikwo service tuthondekwo uka tu onokorwo we urauga nie ndire na thina mayo uka na tugaga kwa ndagitari wa magego ta borithi borithi angirogamia ngari no nginya ari ona mahitia no nginya ndagaga ona kanini nitagwo kwa ndagitari tondu ndureyona ni kundu utareyona ni kundu we utarakinyira ithuĩ rĩrĩa tuoka ni tuhe wĩra ucio tuhote gukuigira magego maku me healthy koguo ri kuiba ri kwagirirwo guthondekwo number 1 riria woka ri twamba tukahura mbica angiko ndukuibite muno kuri wimbe ungi no nginya kwanza wambe uthore uheo dawa nigetha ucoke thi no angiko nduibite muno ri ni kuri mbica tungiona tuone hari uria tungi treat koguo riu yagirirwo either wambe uheo dawa kana ugithondekwo wimbe ucio niguo na ni matinikaga nginya matwana magego ni matinikaga tondu tugire ndike ingiaga kurorwo igego riria ria butha ri of course ria butha ni kugwa riguaga rithia rigathira koguo riria girirwo igego riaku tukaribacirira rina karima karia kanini ria wigwa riambia kugia na karima ni wambia kuigua kaheho ni wambia kuigua gathithi ndugeterere ati uturwo aca ukawihurio nigetha igego riaku tukorwo tukiri preserve tondu ningi wakinya gwikira magego ri ti cheap gwikira magego tiri raithi ti cheap riria ria raithithio ni around how much riria ria raithi ni riria ria kuruta riria hetwo
Asa tari ungirutwo mayo maku kuruta maria magwikira ukaruta ugikiraga na ungirutwo matige hau bea ni hetukaga namo no why mabea ni hetukaga na niguo ndanona andũ aingĩ mokĩte makanjĩra atĩ makwenda na matigire hawa ndinamenya kũrĩa marathire. Ningĩ marĩo maũndũ mamo tondũ no matũmaga mũndũ anunge kanua tondũ rĩngĩ matirathera ũrĩa kwagĩrĩire nĩ maigire mairio na kũu thĩiniĩ nĩ uncomfortable koguo rĩ gĩgo rĩaku natural niĩ korwo no hote ku advocate tukorwo twina healthy smile ĩrĩa igego rĩaku natural ni very important niguo tukĩrĩkire ndagĩtarĩ no twendete hitwa tũngĩkuona niguo mũndũ kĩenda gũkorwo agĩkĩmũrĩkwo rĩ akĩmenye nĩ atĩa aya mathaa nĩ mathira wa ihenya mũno it's interesting niĩ nĩ ngoragwo ngĩkena mũno ona nĩ opportunity ĩno ya kũhe gwĩka campaign ĩno ya healthy smile korwo tũgĩthomithia andũ nĩ ti wega tũngĩkorwo twĩna andũ millions mena healthy smile makiaria na makĩria ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wega niguo koguo ithuĩ ũngĩenda gũtuona tũkoragwo kũrĩa kahawa wendani Baraka Smiles namba itũ ya thimũ nĩ 0745 200,000 0745 200,000 ũngĩtũhũrĩra nĩ ũgũtũnyita kana ũtũcerere kahawa wendani harĩa opposite kahawa barracks kana ningĩ ũngĩthi social media-inĩ citũ nĩcio cia Baraka Smiles tũrie kĩũria gĩothe na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria. Niĩ no ngorwo ngĩkena kuona atĩ nĩ tũrahota gũteithia andũ aingĩ magĩkorwo mena healthy smile na nĩkĩo tũreka campaign ĩno mwĩroreri ĩtagwo healthy smile campaign. Koguo anytime wĩ karibu mũno 0745 200,000 niguo na ona mundu ere gwikirwo ona mu magwikira ni wikiraga magego gwikira magego kuihuria magego guthambia na no waigua toga ithuĩ kuruta ndukwenda gukorwo ithuĩ turenda tukorwo tugiguteithia to campaign iria tureka ni campaign ya healthy smile koguo twagĩrĩirwo gukorwo tugiguteithia ukorwo ukimaintain healthy smile ino ti kumithokia niguo na hiyo na mundu rutitwo hihi igego riake na uguo ni kumenyera kironda kiu atia to twina kiuria mundu uguo ni kumenya kironda kiu atia kironda kiu ri riria warutwo igego ri wagĩrĩirwo wathie mucie ukamba ugakorwo ugitumira mai ma cumbi but ni after mathaa 24 24 ti immediately after mathaa 24 then ugakorwo ugithambia wega nigetha hatikaingĩre mairio tondu rĩrĩa maingĩra mairio ni ukoragwo na infection na infection ĩrĩa rĩ ĩkoragwo njũru mũno ona makĩria ũrĩa ũgũturagwo nĩ igego tondu ithiaga ĩka affect bone koguo wagĩrĩirwo ũkarĩthambia wega na ũgakĩnyua ndawa ũkanyua ndawa cia infection niguo koguo ni kwagagia na mai ma cumbi na ukanyua ndawa icio waheo situation ni thiaga rigagwo rikaimba uri rutitwo rikaimba tondu riu haingĩra mairio harĩa rĩ kana haingĩra gĩko rĩ ithiaga ĩkaruta gĩko kĩrĩa gĩgathiĩ rĩu gĩgatuĩka infection ningĩ ĩgagĩa na kĩndũ twĩtaga secondary infection hau thĩna wa infection ĩno rĩ ĩkoragwo bone-inĩ ihĩndĩ-inĩ tondu wamenya hatikĩrĩ igego haha njũĩ-inĩ rĩu njũĩ ĩyo rĩ nĩyo ihĩndĩ rĩu igego infection ĩrĩa yathiĩ harĩa njũĩ-inĩ rĩ rĩu mũndũ nĩ kũimbaimbaga niguo koguo rĩu waguo nĩ gũcoka kwĩ ndagĩtarĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcoka ũgacoka tũgeka he treatment twĩtaga dry socket tondu rĩu ĩrĩa nĩ socket nĩ yagĩa infection dry socket treatment niguo na no no ihonagwo nĩ ihonagwo no tũtiagĩrĩirwo gũkinya kũu ũngĩrora wega rĩ nĩ ũgũkorwo wĩ sawa no ningĩ ũngĩkora hau no ũthondekwo na ĩruo mũno kĩndũ kĩruo na andũ aingĩ makoragwo magĩtend gũthink nĩ harĩa mamenyerwo no aca nĩ ũrĩa we ũrerora kironda kiu ni gukirora wega nigetha gitikarehe mirimu ingi right ngatho cia mwanya muno ndagitari ni gukinyitanira na ithuĩ twakwendithĩria kiumia kĩega na healthy smiles cigĩthiĩ na mbere on a journey to a million healthy smiles na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũtũkinyĩria
na tuteithie tukorwo tugiteithia andu a million. Mwaka hii uyu ugikinya na nuthu ni tugukorwo tugikena tukiona andu a million mena healthy smile. Twakwenderia holiday njega muthenya wa rucio no gitugeithanirie muno. Ningumugeithaniria kuria Baraka Smiles. Asante. Mwirori wa Kameme TV ni wakeigua ucio ni cigie magego kuguo no agondo gukorwo ugithia at least mwaka maita meri ugathie ukarorwo ni ndagitari kana ndiraigua ruo kana ndiraigua ruo nigetha hote gukorwo kigiriria na maundu maya na muno makiria guthambia magego maku maita meri muthenya na muno makiria hwaini ugikoma tondu niguo bacteria cigukoragwo cigikiruga nigetha tukorwo tugikiri na smiles njega. Hau no tugitirithia kana tugikinya agaturumo ga ikereka riri tukorwo tugikigia thiini wa ikereka riu ringi tugikiaria maundu megie gukorwo tugitukania kahua wega tondu thia handu wakora kahua kahuritwo wega wakora kundu machine ahura kahua wega kiu giothe nayo no science na mungu ndugihota gukorwo gugithomera no mbere ndaya rikiratha iharo-ini tugikumurike maundu matiganite tugucoke thwa kahinda gatakiri kuraihu.